Muhatikano munene wa ngari na andu niguo watinda ukiyumiria nyanjara-ini itiganite cia nyamu na makiria runyanjara-ini rwa Nairobi kuria andu mambiririe gwikinya thaa 2 cia kiroko niguo gukungwira mambura ma mwaka uyu ma thiguku ya Christmas. Akenya ingi aria mwaka macerete nyanjara-ini maugite matuite itua riri kumana na thogora wa iguru wa muturire uria ugirireirie mohe thabari cia guthii icagi-ini. Gitumi kia njage kuthii gicagi ntondu thogora wa muturire wiri iguru muno, fare iguru, indo cina goro, riu twakena no tukire guku. Reke njuge guku tukire thaa 4 tuona tuke tukenere kuona nyamo handu ha kwinuka gicagi tondu thogora wa muturire wi iguru. Weka mathabu kona fare irarihio maita meri no ri rihagio tukona handu ha kuinuka gicagi tukamatumira kira kinini twinakio icio gitwoka gu spend guku gukenera kuona nyamo iria tutari tuona. Ona thengia wao kwaga uhoti wa gucera icagi-ini, Akenya maugite matingirira amu ni makenereire kwiyondera nyamu itiganite na oho ciana ni canjamuritwo na igathoma ciigie mithemba itiganite ya nyamu cia githaka. Koguo ndaiga njuke guku njurure turure na mwana wakwa tukionagira maundu mega. Ni mwakenerera? Nitwakena muno, nitwa interact na andu, nitweyonera guku ni guthaka fiu. My message to Kenyans on this Christmas day is just come and visit our parks through this festive season up to the new year, and we are encouraging Kenyans because this is our heritage. We need to support it. This moment of Christmas. Maya magithia na mbere na onjoria anyama mwena wa Kamakis ni makungwire mambura maya makiuga ni hindi kahua kau keruhite amu Akenya ingi matinainuka icagi-ini ta miaka ya na hau kabere undu urio mareheire baita nene. Tukirigithania na last year andu ingi matinainuka tondu ona kuringana uria murona flow ya andu ingi me guku kuguo ni kuringana na uria maisha mahana kuo ni kuonania ati kwega andu matinainuka. Muturire ni andu ni mayinyitwo muno, andu matinukite, bei ikahaica ni undu wa ngiria fare makarigwo ni ati riu makona kaba moke guku marirax tumacinire kanyama wa kanini ga family. Undu ena 2,000 ni ekuhota kuhunia family yake haha exit 11. Oho ni kuri na Akenya angi aria nao matuire itua ria gucera mikawa-ini itiganite na family ciao niguo gukungwira mambura maya guku no angi magitua itua ria gutwara ciana igacanjamurwo kihaaro-ini kia Uhuru Park Nairobi. Ni makumi ma Akenya aria matinda magikinya nyanjara-ini itiganite cia nyamu muthenya wa umuthi niguo gukungwira mambura ma mwaka uyu ma thiguku undu uria andu aingi maugite mahimbiritie kumana na thogora wa iguru wa muturire uria ukoretwo ugumire andu aingi mwaka uyu. Gikwendithiria mambura mega ma thiguku ya Christmas kuma runyanjara rwa nyamu rwa Nairobi, kaunti-ini ya Nairobi. Ni njitao Kate Muthoni.